Mucini uyu uri mwena wa Nyambari kaunti-ini ya Kiambu kihana maithori ikirite kuo ni thutha wa gikuo kia mwana wao James Macharia uri urari wa ukuru wa miaka 13. Mutiriwe mwenye ndaona muthi ndari okagutwira nikigiathire na mbere. Macharia arakoretwo athie kugimario na anake ni marokaga kumucerera na kuringana na arata ake ni ati Macharia arambiriirie kuhurwo ni anake thutha wa kurega kuria ngima na mai. Kulikuja vijana wawili, mmoja alikuwa mlevi na mwingine alikuwa sawa, akaanza kumpiga. Mmoja alikuwa anamchapa na mti na mwingine alikuwa anamchapa makofi. Kijana akaanza kutapika tena mara ya tatu akalala. Ngĩigua gukirwo ati niĩ wanaigua wanjarahũrire toro ati ngime no ri ũkũmĩrĩa na mai. Arambĩrĩirie gwĩta nginya aciari ake mamuteithie na niho anake acio maretharire. Niĩ nĩguo ndokĩrire gũkĩra rĩ ona itanahingũra mwana akĩnjĩta cũcũ, ngĩmũria nĩkĩ na kumbe anake rĩrĩa maigua niĩ nĩ ndoima ndathi gwĩtana rĩ makiũra othe magĩtiga mũtiri kana kamwana kangi. Rĩu niĩ rĩrĩa tuokire rĩ ngũratha ndaingĩrie thĩinĩ anjĩrire twĩte mũtiri tũmũrie nĩkĩ. Mĩhang'o ya gũthuthuria gĩkuũ gĩa kamwana kau nĩ thararĩte kũrũmĩrĩra mũgomo wa marĩgĩtarĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Ake mokaga wadi present ni kũrarehe thĩna tondũ nĩ marathi makona mĩtugo ĩtarĩ mĩega, ũkaigua nĩ maraharaci ciana ũguo rĩu gwathi gũkarehe thĩna mũno. Aciari ake marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ gũkũmenyekana kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwana wao na arĩa maratabanirie gĩko kĩu matacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩonekana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjiku.